Cihandite thaa imwe ya hwaini mwihoko wakwa uri gutindia wega muthioyo wa gatatu ga kiumia tariki ari 19 mweri uyu wa kanana mwaka wa 2026 muthikiriria ngugeithie na ngunyita ugeni methina itu ya mohoro ma itarire ria thaa imwe cia hwaini ngumenyithira gwatinda kurehera nijitagwo Wachera wa Mwangi kuma muciĩ munene wa Nyandarua Olkalau nginya muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Maya nĩ mohoro ma Trinity Hot FM magĩgũkinyĩra o ũrĩa matariĩ. Twambĩrĩrie gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Moses Kiarie Badilisha aigĩte akoretwo akĩhahithio thutha wake gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Akĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Olkalau mĩaraho ya ũmũthĩ aigĩte o mũndũ ena wĩyathi wa gũthamĩra kĩama oro gĩothe. Badilisha oho nĩoete ithenya rĩu raha wĩra ũrĩa thirikari yake ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua. Kwaragia taũni-inĩ ya Olkalau kũrĩa ekumagarĩtio nĩ ajumbe matiganĩte arĩ hamwe na MCA wa wodi ya Karau Gĩtaũ Ndung'u ũrĩa ũcokeirie mũingĩ wa Olkalau ngatho nĩ ũrĩa metĩkĩrire gũcagũra mũmbunge wao Sami Kamau Waweru ta mũmbunge wao, na kũrĩa onake arahĩte wĩra ũrĩa Ndagĩtarĩ Badilisha hamwe nake marathiĩ na mbere na kũrutĩra kũrĩ mũingĩ wa wodi yake ya Karau. Jimmy Jack wa Macharia ni aratuithiranĩria riboti ĩno. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha aracakaya kũnyamario thutha wake gũthama kĩama-inĩ kĩa UDA na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Badilisha akiuga akoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ataramenya arĩ ta njĩra ya kũmũguoyohia. Tondũ tarĩu niĩ mũrona haha andũ aitũ, mũthenya wa Jumapili ndathire kanitha o ta kawaida. Ndarĩkia kanitha ngĩingĩra ngari nĩgetha njinũke mũciĩ ngone mũtumia na katwana ndateng'eririo ũrĩa itarĩ ndona. Badilisha augĩte aingĩrĩte DCP nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ũguo hatirĩ bata wake gũthĩnio, gũkuona agakũmithia maabithaa ũgitĩri nĩ gwĩkuruhania na ũteti. Maratwenderia guoya nĩgetha matũcagũrĩre kĩama. Inyuĩ na inyuĩ mũcagũrĩte kĩama kĩanyu. Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mũragũagũa na tũtikwenderio guoya. Mũndũ aingĩra kĩama gĩake kĩrĩa kwenda. Nĩtũranyitana na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, security operators nĩ tondũ na inyuĩ mũciarĩtwo nĩ aciari, nĩtũkwenda kũmwĩra mũtigetĩkĩre kũingĩrio siasa-inĩ. Reke mbara ya siasa tũrũe gĩsiasa. Badilisha kuma UDA gũthiĩ DCP-inĩ, security ĩrokĩra, thigari irokĩra, DCA ĩrokĩra. Nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wadi ya Karau Daniel Gĩtaũ Ndung'u kana Gĩtaũ wa Kapteni hamwe na MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba makĩmenereria gĩko kĩa gavana Kiarie Badilisha kũhahithio, na ona kũrĩa macokeirie mũingĩ wa Olkalau ngatho nĩ gũcagũra Sami Kamau Waweru ta mũmbunge wao. Niĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ tuoka kũmwoya nĩ Kamau wa ngotho gũtiatũconorire, na tũragĩa na gĩtungati kĩngĩ gĩgwĩtwo Sami Douglas Kamau Waweru. Na rĩu rĩrĩa tũkũigua gavana witũ nĩ arenda irio guoya, no nginya tumĩre na ũcamba na tũgitĩre gavana witũ, kana tiguo andũ a Karau. Oho gavana Badilisha athiĩte na mbere na kũraha mawĩra marĩa thirikari yake ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria gũkũ Nyandarua, na akauga aiyũkia thirikari itĩna rĩa kerĩ thirikari yake nĩ ĩkahe mweke mũnene mbeũ njĩthĩ harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Nyandarua, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wadi ya Karau Daniel Gĩtaũ Ndung'u. Ũngĩthiĩ haha JM thibitarĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, wathi kũrĩa injinia twĩna unit ya ciana atĩ ona mwana wa 800,000 nĩ arakũra. Niĩ ngĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Gĩtaũ nĩ mũkĩgu naguo kambũrũ gĩakĩrĩka
pesa recigoka mukwenda guo ndoito ona goko tokimo mwaka ucio tigarite gutire mundu ugukorwo agithina na gambuti guku ya Ndarwa. Ngeribotera Trinity FM ni nditagwo Jimmy Jack wa Macharia. Nĩ ngatho Jimmy Jack wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩtino ya barabara mwaka-inĩ ũyũ nĩ ĩcokete thĩ ĩkĩringithania na namba ĩrĩa yarĩ ho mwaka mũthiru ihinda-inĩ oro ta rĩrĩ. Ndari cia mwaka ũyũ ironania mĩtino ĩrĩa yonekanĩte mwaka-inĩ ũyũ nĩ 3,840 ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru ĩrĩa yarĩ makĩria ma 8,000. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa gũthomithania ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, kamanda wa traffic gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Sarah Chumo oigĩte kambĩini cia gũthomithania nĩ iteithĩrĩirie hanene harĩ kũnyihanyihia namba ĩno ya mĩtino. Fatal accidents mingi ilikuwa 88,017 na mwaka huu wakati kama huu tuko na 3,840 na inatuonyesha tumepiga hatua na tumeweza kunasa watu wengi, wale wanaendesha gari vibaya, wale wanakunywa pombe wakiendesha magari, na ndio imetusaidia kureduce accidents katika mkoa huu. Tumeona visa vingi ambayo inahusisha wanafunzi wa shule wanatembea kama wanatoka kwenye magari kuhang on the vehicles, wale ambao wanaenda katika morning ama katika maharusi. Unakuta pia wako na ile mzaha ya kuweza kuwa na mchezo katika barabara. Sisi kama idara ya serikali tunafanya mkutano kama huu ili tuweze kuchukua hatua. Mwana mutino wa ndege uria kana iria ĩgũire irĩma-inĩ cia Shabeshe kaunti-inĩ ya Samburu, maabitha a borithi makiuga agendi acio mekumĩte mwena wa Soyani kaunti-inĩ ya Laikipia merekereire rũnyanjara-inĩ rwa Roysambu gũkĩrĩkana agendi acio othe arĩa magũkuĩtwo nĩ ndege ĩyo gũtirĩ ũhonokire. This morning at around 9 o'clock, that is 0900 hours in the morning, I received a call from the Sub-County Police Commander Samburu East that there was a suspected case of an airplane crash at Ololokwe Hill in Orata Division. So I advised him to mobilize a multi-engine team to rush to the scene and see what was happening. And after the multi-engine team was mobilized, they managed to go to the hill where they discovered it is true that there was a plane crash of an aircraft from the Rende Rori, I think it is a corporation, which was flying from Soyan in Laikipia to Orolokwe Hill. On reaching Orolokwe Hill, that is where the place of crash occurred, and on board there were 7 souls. Unfortunately, the team has established that all the 7 people who are on board on that aircraft have perished. So far, the evacuation is ongoing, and we have managed also to recover some personal items, mobile phones, and cameras, which will be given to the next of kin when they will be identified. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa ndege nĩ andũ 7 mauma thĩinĩ wa ndege ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thikũ nini thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Samson Ndindi Nyoro kwanĩrĩra kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na kũrugũria kĩama gĩake gĩa People's Party of Kenya, Ndindi nĩ atarĩirie atĩ ndagũkorwo arĩ thiritũ na mũtongoria o wothe ũrokĩrĩra atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro. Maya mokĩte ona thutha wa atongoria amwe a mũng'ethanĩro kũnyũrũria Ndindi nĩ ũndũ wa ikinya rĩa kwaga gwĩturanĩra kĩama-inĩ kĩa DCP, makĩmũgwetithania gũkorwo arĩ thiritũ na kĩama kĩa mũtongoria wa bũrũri. Nataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika Gulubaru, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako.
enda usikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, atifikiria kuna People's Party. People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisani. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu. Wale wanafikiria tu watakuja kujivita hapa. I want to tell them I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mnatukana mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mmekuwa kazi yenu ni kutukana mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani. Muende msikizane na yeye. Tore hari ici ciegemainie na uteti riri uteti wa thama cia kana wa thama ya ciama uthiete na mbere na kunyita thinga mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Abunge amwe a aria manyitaga mbaru thirikari kaunti-ini ya Kiambu maugite o matikwenyenya kuma thirikari-ini na makiuga thirikari ni nginyagia makiuga magukorwo thirikari ni nginyagia muthia. Matongoretio ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia na murunawe wa Thika tauni Alice Ng'ang'a moigite kuma thirikari-ini ni kwikira kiana ngingo ihinda-ini riri muingi urabatara anja ya mathina maria mathiete na mbere na kumatanga. Andå a gå kå nä å gä må no arä a mogire gå thura kä go wa njenga ena UDA na nä yo yaugaga hau no ndamenyire aya ti andå aya no manginũkie na ndä na DCP ndakå ruta wä ra nä å wama na ndä rakinya handå ndä rarigwo atä rä rä nä ngå thiä gå skiza kiraudi kana skize arä a mathurä ona niä wä ra wa gå tuä ka gavana amenye ä gwaga ä noragia harä a ä atä ateti na atongoria magithie na mbere na kwiyarira ni undu wa ithurano cia mwaka ukite wa 2027. Muini Samuel Mushoki kana Samido nianiriire ati ni agakorwo akihuranira giturwa kia ubunge kia Oljororok guku kaunti-ini ya Nyandarua mwaka ukite wa 2027. Uhoro uyu kana Mushoki acabithitie ndumiriri ino nenda-ini ciake cia kiriu. Tugithie na mbere gukire riboti ingi. Atongoria amwe a mung'ethaniro magitongorio ni mutongoria wa kiama gia PLP Martha Wangari wa Karua, gavana wa Siaya James Orengo hamwe na atongoria angi ni moritie honge ciothe kunyitanira na itanya ria kugitira gatiba ya bururi wa Kenya. Uũ ni kurumirira ngahaiha iria ciatumukire mwena wa Homa Bay yerekeirio atongoria a mwahu wa Linda Mwananchi kuria nginyagia andiki a mohoro matharikirwo na makigurario. These groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers, and apparently operate with such confidence. The protection of democracy cannot be left to citizens and political leaders alone. It is the responsibility of every Kenyan, every constitutional institution, and every member of the international community committed to democratic governance and the rule of law. We therefore call upon all Kenyans to reject political violence in every form, regardless of who perpetrates it,
or who claims to benefit from it. We urge religious leaders, civil society, the legal fraternity, professional bodies, the media, youth organizations, and the diplomatic community to stand united in defense of the Constitution and to resist any attempts to normalize intimidation, militia activity, or politically sponsored violence. We further call upon the Independent Electoral and Boundaries Commission to work closely with all relevant institutions to ensure that every Kenyan can vote freely, peacefully, and without fear. Ndomereri-inĩ ya hamwe atongoria acio ningĩ nĩ maririkanitie arĩa marabanga ngahĩha ici atĩ mahinda mao no marĩũka magũkorwo magĩkua mũtharaba wao wa mawaganu na mawĩhia marĩa manakorwo magĩtabania magĩkinyĩrĩria atĩ ũteti ndũbatiĩ gũtunyũkithia mũndũ oro wothe kĩhoto gĩake. Those who organize violence should know that the passage of time does not erase responsibility. Political office does not provide immunity. No Kenyan should lose life, their liberty, or their property because of politics. No journalist should fear death for carrying a camera. No police officer should be forced to choose between the Constitution and political interests. No citizen should be denied the right to campaign, assemble, or vote because armed militia have been unleashed upon them. No citizen should lose their lives, limbs, liberty, or property. The 2027 general election must be a contest of ideas, not intimidation, a contest of ballots, not bullets, a contest of democracy, not violence. William Ruto and his militia are an existential threat to our democracy, but the Kenyan people are not powerless. We are calling on people of goodwill to join us in forming a People's Forum for Electoral Preparedness. Na muthia thukuru cia andu kiumbe cia guthomithia kothi cia moko ciroria thirikari gutigirira arutwo othe ni maheo urugamiriri wa kimbeca uiganaine na thukuru cia muingi. Maugite arutwo a thukuru cia andu kiumbe matibatie guthutukanio amu githomo ni kihoto kia murutwo o wothe thiini wa bururi witu wa Kenya. I'm sure a number of TVET chair are private, owned, business oriented, but we are community minded. And I think this is one of the few churches in Kenya that have decided not just to do a school, but we are doing something to make people work. Nobody should be discriminated because these students from the private institution, if they don't get loans, then they are being discriminated from the ones in the public institutions. And there is no private student, there is no public student. Every student is a Kenyan who is born by parents who are taxpayers. I encourage the institution to continue engaging with government and regulatory agencies to strengthen quality assurance and sector development. Wacera wa Mwangi. Muthia wa gikunjo gitu kia mohoro ma itharĩrĩra thaa imwe cia hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie na ndagĩka 20 mangĩ nĩ wona gwatherũka ni ngũthomagira njĩtagwo Wacera wa Mwangi.